nĩ atũhota gwĩtĩkĩria andũ a Karaũ mathiĩ Ndungi na ihenya mũno. Andũ a Karaũ mjamboni, geithiai maitũ a thayũ na wĩra, mũrĩ oho na mwĩyũmĩtie. Mwathurire atongoria kana nĩ iguoya mwathurire? Nĩ njamba mwathurire? Ũguo njamba inyitĩrĩrwo nĩguo? Nĩkĩo ngũkĩte kũnyitĩrĩra Mwangi wa Gĩcũkĩ. Nĩ mũĩ Mwangi wa Gĩcũkĩ twanaruta wĩra wa maĩ na nĩ ndamũtũmaga Karaũ, ithe mũtimũĩ? Nĩkĩo maitũ ona atarĩ wĩra jobless egũkũ anyitanĩire na atongoria arĩa megatũ. Nĩ agagati ega? Ndiũĩ kana president wanyu nĩ aigua. Nĩ mwamũthurire igana kwa igana, ithe mũtiamũthurire? Tondũ nĩ amwĩrĩire mĩbango yonekaga ta ĩngĩbangĩka agĩcoka akĩmũbanga. Nĩguo kana tiguo? Mũtikĩrutĩirwo wĩra mũno? Nĩ mũrutĩirwo? Tiga harĩa twakinyirie na Uhuru wĩra nĩ mũrutĩirwo? Mũtirutĩirwo? Nginya maĩ mũtirona? Nginya bara gũtirĩ? Kura tondũ nĩ inyuĩ mwarĩ nayo rĩ, no ngamũmĩendetie. Ithe mũtirĩ na kura? Ithe tũtirĩ gũkũ rĩu twambĩrĩria kwĩbanga, na twĩkwĩbanga kuma rũgongo nginya gũkũ ground. Nĩguo kana tiguo? Nginya gũkũ ground nĩguo? Nĩguo, asanti. Ithe tiguo? Thank you. Na tũtikwenderio guoya, ona ithe tũtarĩ wĩra maigue na kayũ kanene. Tũtiũĩ kũgũra guoya, kana nĩ tũĩ kũgũra guoya Nyandarũa? Aca. Nĩ tũkũgũra guoya? Mũnyitĩrĩre atongoria arĩa mũrona nĩ maramũrutĩra wĩra, arĩa matararuta mũjipange na maitũ area. Maitũ ekũ? Ũrĩa ũngĩ ekũ? Kunda Ngũtũme ya matumia, kĩndũ kĩũru kwĩ mũndũrũme. Nĩ agũka nĩ egũtũkora. Ithe tithuĩ twĩ gũkũ? Maitũ nĩ amwendete, maitũ sisi nĩ amwendete. Nĩ amwendete. No mũnyendete? Ndĩria mũno. Asante sana. Rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua okĩte haha kanitha wa Catholic, nĩ mũkũririkana gĩthurano kĩa mbunge kĩa Karaũ gĩacindanĩtwo nĩ andũ erĩ. Ũmwe wĩtagwo Njũgũna wa Kĩaraho, ũcio ũngĩ wĩtagwo Kamau Ngotho. Kamau Ngotho ndakĩonire wĩra. Rĩrĩa Rigathĩ okĩte haha, ngĩthaitha mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ahe Kamau Ngotho wĩra, na ngĩmũthaitha mũno na akĩmũhe wĩra. Rĩu Kamau wanyu arĩa Rigathĩ arainũkĩire, noho Kamau arainũkĩire. Na rĩu Kamau eyũmie mũno, wakahĩti wa kairĩtu, wakahĩti wa kĩ? Wapi nduri ya mheshimiwa Kamau Ngotho? Thank you andũ aitũ, Mwathani agocwo. Tũgeithanio harĩa ũrĩ, ona magĩtũhinyagĩrĩria tũrĩ ona hinya. Nĩ andũ aitũ ngũmwĩra ũũ, ũgũtĩrwo nĩ Seneta Methũ. Niĩ ndaikarire na mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mĩeri 8 na twarũra bũrũri wa Kenya, na handũ hothe Deputy President athiaga akiugaga thirikari nĩ tũmĩhe time, maũndũ nĩ makwagĩra. No Ruto ũrĩa watũmire Rigathĩ akanyitagwo Friday akarekererio Monday, rĩrĩa ahanĩirwo mũgate akĩona ũti mũndũ rĩngĩ. No nĩ tũrera Ruto ũũ, nĩ tũrera President ũũ, nĩũrendaga gũtũragĩra mwana witũ, ũratũmire arware nginya mĩrimũ ya pressure. No kana gaitũ nĩ tũroire, nĩ tũragathondeka, nĩ karanyua cũrũ, nĩ kararĩa mĩgate, nĩ agũka rĩu kahana njamba. Nawe arĩgakinya mweri 8 wenana wa 2027 ũgakorwo Sugoi rũcinĩ tene. Ũrĩkio niĩ kwĩ njamba tondũ ndaikaĩra Rigathĩ. Rigathĩ nĩ etaga atongoria othe a mũrima. Ekire Methũ ũyũ haha, Wanjikũ amũhe haha, women rep witũ etagwo Mami Mwega. Ate mwaganu ashindwe, shetani shindwe.
metirwo kũra makĩrwo nĩma mũndũ arenda kũraga ũmwe wanyu. Ndamũthaitha mũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo kũraga ũmwe wanyu. Acio magĩthiĩ kando, Seneta Methode wa milioni 10 buti-inĩ akĩrega, Wanjikũ wa mũheane wa mbeca akĩrega, no kũrĩa mũndũ ũrĩa wanderagwo akĩhenererio tũbeca 500,000 akĩingĩra, Njororoko Mũcĩra akĩingĩra, gũkũ Karau ndaikirie kura, wathiĩ kũrĩa Kĩnangobu akĩingĩra box. Acio andũ nĩmũkũmetĩkĩra rĩngĩ? No nĩ ũrĩa marauga, ndĩmũrora marauga, marauga atĩ Gĩkũyũ tũhana ngĩrĩ, atĩ tũriganagĩrwo na ihenya. Nĩmũkariganĩrwo, moka na tũmũcere nĩmũgwĩtĩkĩra na tũmaguta waende nyumbani, tulete viongozi wapya. Niĩ ngĩrĩkia nguga ũũ, niĩ ndĩracokia ngatho, onakorwo ndĩracokire mũciĩ, tũgũikaranie na inyuĩ, mũrango ũmwe wahingwo Ngai na kũihũrwo gĩkũ. Ngai amũrathime, amwĩke wega, tũnyitĩrĩre macagũrĩtwo, ici nĩo njamba cia rũrĩrĩ. Ngai amũrathime. Na mũkanie mũndũ gwĩtwo Maungotho, mũmũkanie gũtinda akĩndirikania atĩ nĩndaragire milioni 10. Nĩndacibata mũno kaba ingĩ acio ira waga. Ngai ũrĩa ciaingĩ na mbia atĩa. Ona niĩ ngĩramũrehera ta ũcio ndaiguĩrĩte na akaheana ngiri. No na niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie kuma ngoro-inĩ yakwa nĩ atĩ kĩndũ gĩa kwendia thakame niĩ ndingĩoya. Tuna mheshimiwa Sasha wa Mai. Gata minute. Adogao hai. Ngai igoko anya othe mũranyona. Niĩ njagwo akiri Sasha wa Mai, ndĩ mũbuge a Nyandarua. No mũthĩ tumĩrĩte tũreirwo othe kũnyitĩrĩra Mwangi wa Gĩcũkĩ. Tondũ ũcio nĩ mũtongoria mũthure na kura, na ũkĩte gũconorwo, gwĩtagwo akĩtĩka statement nĩ ũndũ wa kũmwarĩrĩria. Na niĩ ndĩhanda gĩtungati ciothe njoya guoko igũrũ. Angĩkorwo gĩtungati igũrũ-inĩ njoera guoko igũrũ. Niĩ njũkĩte kũrũgamĩrĩra atumia arĩa itungati. Tondũ mwaheire mũtumia kura ndamenyaga wĩra wake. Wĩra wake nĩ kũmwendia, arathiĩ kũmwendia kũrĩa. Akĩendagia ciana citũ, agĩthũkagia matũũra maitũ. Tũrauga atĩrĩrĩ andũ aitũ, tũrauga atĩrĩrĩ, tũtikwenderio guoya, kana nĩmũkwenderio guoya? Na shetani aci, angĩkorwo nĩũretekera must go, njoera guoko igũrũ. Asante sana. Haya, tuko na mheshimiwa Milka kutoka Kereita Ward. Chama cha Mau njoera guoko guo. Mũrekwa itungati, mũrekwa na mwathani, twoka kuga atĩrĩrĩ, nĩ mwathurire njamba, na ithuĩ twĩ ciana cia Mau citũ nĩ ciakuire, no na ithuĩ tũrarũgama gwĩka atĩa? Nĩ mũkũigua guoya, nĩ mũkũgũagũa, tũtigũcoka kũhenererio na mbembe ta ngũkũ. Athiaga agatwara iganda kũrĩa kũngĩ, ithuĩ tũkareherwo mũcere. Ithuĩ tũrenda kũreherwo iganda gũkũ, ciana citũ cione mawĩra. Hau naguo, hebu inua mkono hivi niwaimbisha wimbo, inua mkono. Oya guoko igũrũ guo tũine rwĩmbo. Aya mahana, aya matiũĩ kũhatwo nĩ taki, ithuĩ tũhana, ithuĩ tũtiũĩ kũhatwo nĩ taki. Tuko na mheshimiwa